Gikurehire ira thutha wa utuku ndinukire no utuku ndacoka riu ningi ndagiuka na gutiri kurakia koguo gatari mwathani no ritimiro nakire njega turahingire mwaka kwiditimurana turauhingire very nice tugacokererio mwaka mweru kwa hinya wa mwathani niguo nigetha tutirithie haha nduko ici cia tigara nacio gutiri undugi yes muthi ni that's Tuesday. Thursday, no nisizi kwa horo ama. Koguo riu no rucio roka, rucio kwibabita. Bye mwirore. TBT obothi. Tuesday. Tuesday. Tariki 19 19 ndakamba karangi ati kure ndukamake kamake ndege guthia uthi uri kauki ndege guthia okay yeah actually ni ngira nongerera aina atiriri ingire kauki ni ugo ni kugeria fata ya korwo no thiko ici ni maratwenderia Instagram tiria cia mathai ure mundu uria wina ukile jito roza wali na mathai gutiri kire thoko ni njuga handu ni mageragia ati mundu ni ekagirirwo nyabu iyo kifuo wala kiri ona na ingi cia miti Kameme icio mani ira ndwacio tatigano horo cio na nini ndigagwatirira no nyende mundu ajire profit ya ndwacio ikoragwo ari ki it's for passion marutagira passion not for profit it's for healing people ni makihiri tondu riri ni ndigagwo tondu mundu ucio na kafuyo kamwe tu acio na ndimeriga njiriga ni emisifi na tari onacio ni mandigithagia ukoraga mundu taru guthiite kundu interior very kuria thiini Hasa mundu ucio na nyamuga no ega no ara na korobia sara ndutaga no gandangiro nyi ndigagwo atiriri na no nyende mundu andeithie profit ya andu acio ikoragwo ari ki tondu mundu ucio na tumicifi oroko ni ta 50 ha no riu no rororo kona taru mundu okataru njira kuiga mundu makia kienderia musai for sure ungisemania musai atano ukuria ki hii runa nigonga bwana hii runa kwa 150 no reure so wewe mbona kitu cia rome kwasi ungirike mundu kana kwegora kwasi matikuaga ngoro no na wewe na nino sisi gorega gutiri wira murita wa sales ewa wira ucio wa mundu gukira igo yanyende tinda wajeje kuria Naivasha na ndio ina engineer thotio yaire na riko ni twakioire ria ngenyoririe marima alafu karaga murakira ndamene ndazi tidwaru maito mwa muriga iko ndindi na wanyeje tidwaru hai na la kenge marokise ya hiro tawe agitende iri serio dirire hau ya kodo gaire mwega ni actually ni promotaga mundu urendia kindu ti tondu ndirakibatara no ndarora ara wanagerera mahali ambapo nimetoka no nginya mundu ume handu kabisa tawe tule mwathani wega tucokie ngatho njoke ngoya kurathikia mbu kabisa haya tucokie ngatho haya Dai thatia ngai dai thatia ngai dai nitwagutia mwathani we ngai mwene hinya wothe oye uikarire gite gia gukia unene thengiu ni tondu wa umuthi thengiu ni tondu wa gutuikaria na gutumenyerera watuhe utuku mwega wa kirathimo no watwarahura thayu ni twacokia ngatho ona ni tondu wa ugima wa mwiri mwathani twiga gutire na ugitare itikira gutureithia muthenya wa umuthi twambiriria maria tugwika mwathani twahoya gwitikirika hariwe batha ona turaruthi ni wira na mwathani twahoya tuhe uhotani tukiruta wira uyu twihokeire muriithi mwega nake mwirori twahoya witikire ngai kumurathima akiumagara na agicoka ri aroina rwimbo rwa uhotani tikira guturana na ritho ria tha na nigetha uturathima na irathimo ciaku mwathani o icio itama guthuthanikie uturiithie na ututherie nigetha tuike akinyaniru hariwe mwathani twagirire na nigetha mwathani witikire gututungatira thiini wa Kristo twatuketha thike dai all right thank you shino muru gwitoma ina kiuma gituhoera no maira maesi niguo mathiaga ko introduce mundu ucio ni maina kihumo wagitucokeria ngatho najita ile najiteta mwanake riu sawa ni tugicokera
Good morning, murori wa Kameme TV hari hothe ragitwirorera uri na twikwira uhoro waku na ni Merry Christmas ndurithie thiko nini muno makiria nigetha tukorwo tugithie gucerekera kana rando rume thiini wa Christmas mood, Christmas tree wo na ndiye kana muhuko ni ukirakigwa Christmas no anyway ngai ari ogitini gagitoro ncizi mwaro wangethe tutithanie nawe nginya cihanda thaa iria cia rucini nyumite kuri account ya Kiambu no tuna mwana kio wa Murang'a. Thank you so very much. Maira kihumo mocera wa bari ya mutai. Meri mwana ni ndo mwangina ke maina ni awa kumoro kuri account ya Itanga kuri kwa Nding'orici kuri account ya Murang'a. Iyo na mihiko ya ngathia ta cia gwathiaka tutiramaka na tutiragwa gwathi guku no tukuria itikira gutwariria tugaga ni kwendana tu twacira kabisa kwitukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa Xnet Kameme TV Kenya kana ujethe thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo yako ni Agnes Nonsizi hau no tukiaraniria tukimenya we mwena uriku na urakiuga atia na gwitarie atia riu ri uthuthuria ri kuria Kiambu urona ni atiriri te makiria manuthu ya ithu atumia Kiambu makiria manuthu koguo kuga more than 50%. More than 50%. Men obesity. I thought so. I know. Ate men orito mukiru. Nunu Kiambu nene. Numa kamara kiri uthuthuria uyu. Kamara gako. Ni diwe. Na you can't be serious. No, I'm very serious. More than half. Yes, more than half of Kiambu women are obese. That is what uthuthuria is showing. Niki atumia Kiambu hai na niki kai mwena uriku cio. Ni ndiramenya ni Kiambu ndikane gatundu na nginya gatundu kwa mase. Ana taru mase obese no gige. Ona akire kuigiro mundu cio agige guthitanga. No we. Tajira marekiti uthuthuria ku. Kai Kiambu makai niki giathi na mbere kai muri matumbe muno. Tajira ti nduthi ni ya play party nene. Kai. Ni what? Matigo kiguithia nduthi. Uwejera ni kwenda bathira babeza no tutikio Kiambu kwera thira. Nudi kana ni mirire, dui kana ni atia. No, there is a problem somewhere. Is your research ni ya mafioi? Yeah, ni uthuthuria onarare ni murikitwo ni Kameme TV. No ne hoda miruta uthuthuria uyu ira. We. More than half. Hey Kiambu gukirio na mbu. More than half. To we. Tondu riu we, ucio riu no amenya riu andu makome obese riu ningitumiri mutungire tuka tuinge muno. Ugo ni ku Nyaru handu maiga nao ni effects ya we family gwifanga maundu tamau. Ndui na wanga Kiambu ni mefangire muno. Ai wapi. Maciaraga muno thiku ici. Wapi ujana. We Kiambu kuongererekire ni andu aria mokaga. Taru gwaru yari nyinyi ono ko. Mego kukawa kwa Kiambu. Maiga Kiambu. Apana ta. Kana ni family. Ndiramenya kuratuka. No me ndacio ni jua ni effect. Na no me ni atumia. More than half. Rudio kana ni mirire kana ni maundu mau. Muno atimirire. No ukorwo. Andu Kiambu ni mariaga uru. No ukorwo. No me marianirie tuindo tu sefe muno. Muno. Ndiramenya nete kurathi na mbere. Methere ndagitari. Ni tugwetha ndagitari tututuri uhoro ucio. We, GMU egigiuka. GMU yagiuka na no amenya ni kurega turaregire kinyi. No ndirari guthuri ucio wiki tondu we atumia rothe na semania na Kiambu ta we. Nie Uri muno. Ora guoko. Obesi de guoko, muno athimaga guoko. Obesi mundu akoragwo obesi muno. Miena yothe mu ni maundu mari kuratheremia mitambo-ini. Getigetio tia Kiambu. No tari we ni no. No ni ndi wa nja South Africa kuguo no ikoro. Gwece ni jeans ciaku ni iregete u Kiambu muno. Ni irarega ni kurego ni irio. Hai thurugo no ka andu ingi njimanite na wa Kiambu we. Tari masi tukona ake guku ni 1GB. No ni aregirwo ni irio. Imagine. Mundu wa Kiambu turutaga nake guku. Agerie kuririkana. Ni aingi. Makamino wa Nairobi kana Kiambu. Makamino wa Nairobi. Nako kwa Nairobi.
Anyway. Ketirore andu aria. Tuamoke turobere dastikiri na sekeri. Oh, kwina thendi. Tobe tukimane. Igana rimwe ciringi ngiri igana rimwe ciringi ngiri magana matatu na ciringi ngiri 10 tambo na thine njira huthu muno makiria. Paybill ni 137171 account mwekira ndemwa K na gutuma kuri iyo 137171 ni ciringi 90 na kendo natuma no akorwo ikihotania ciringi ngiri igana rimwe ngiri magana matatu kana ciringi ngiri 137171 ndemwa ni K na ciringi ni 90 na kenda ili ragikorwo gikihotanira ugakorwo wina mweke ucio wa gukiongerera mieke yaku ya gukihotanira kabisa natugaga hotani ne yana hatirutaga njoro ikereka na yes hotani oya kogo muno thokorwa kinukia kiria rakiinukia ciro kubwa citera ugatia mitambo-ini uyu haha aroiga good morning pamoja gethia Agnes Nonsizi oya nikari mugethire Grace wa Naivasha na ciro kubwa seeds na ciro kania akomire muno ni wira akomire kubwa na kene holiday wakere ciro kubwa seeds kana ni athire ndio marathi makahoria nginya thimu niko irahora maisha niko irahora tukuhorio ni kuhoria ciro nikuhorie igathira mwaki kai mathite sati sa utakire chacha kora turathie na kire na mwaki uthire dia pamba thitima heru ungetoro holiday basa imara no kuginya gutikorago na kiria wiragwo no phone aya ukametiga you just connect with nature aya yes kumwethia connect na nature aya technology revit Nairobi ugo thika na mirothi na kiria na njogu yes umenye uria si very peaceful ugathita basa imara thia ikara nyamu ni wakirara nyumba dwarara mutitu wi no uikaraga uguo you connect with nature technology ona wifi gutire ciro ni agithire gwicio nake akire mara ekore kwa matha imara eniguo Martin Karugo nake mitambo-ini aratuthomera thimo 12 mithitho yumaine na umara marindire ndu iguna atedo mithitho ya mithitho yumaine na umara mari ndire undu igunaga no uthingu ni uteithuraga mundu hari giku icio tugatwi Sunday school hey tukinyete thimo tukiriwe nyu mwari Genesis Old Testament na umenye kwa sawe umenye wathiriirio ro hau kiria ndeto ciaku ciathireire cia Sunday yani Sunday anyu for that period mwathomirio Genesis apana twathomaga na ke Jesu agikura akinenehaga agikura yes mwathomaga hau bata ni twathoma aya kuria mwena wa Facebook Eric Batike kuo na mundu gwitwo Mwangi wa Wendani na mundu gwitwo Nick wa Mutito MC na mundu ogwitwo Philip Kama Wazi magiciri wa Kamura kiga good morning na John wa kiria-ini kiria-ini mathioya na mundu gwitwo Shiro wa Uhuru Market na Dr. Hook good morning yararitu hamwe muno geithia Professor Maina I'm very well muno no geithia Samuel Kihara Chairman Kikuyu na Honorable Binary wa Wero na Karugu wa Kagwathi na Charity Jerry matikirithini wa mtambo Mashirwa Uhuru Market dia kimuona kabisa tunashukuru sana kabisa na tondu maundu ti maringirie methekire tukinyitana nigetha tukimenya uria bururi urakiga cia Kiambu ni twakimenyera maundu maikarite riu tukuruku fora dokita na mundu no agiethe indo hau uguo mundu no ethe njira iria angithie ateithiriria atumia a Kiambu matige gukoma ri obese bwana by the way undu so ni very serious very serious no mundu obese githe no nginya kwe mutungu muno na no obese tondu taru mwe no nginya taru ino ngoro njigana uguo na god obese ngoro riri weight yakwa ri horera weight yakwa nikiri no BMI no etwaranaga uraihu waku ri ni uratwarana na uritu waku yes basi tikiria no koti undu serious muno ni serious obesity is very serious by the way asa ndeu gatari ukiria ya mwiri ne onyonaga tari nju what do you mean ka kwa obesity ya mwiri na hakiri ya gutunguha muno it's okay ndungikoro we obese na amenya no ugwe ramya Eri agwire oguo ni tondu ari mutungu biu Eri ari mutungu Eri aguthire thi the dangers yes that is why I'm concerned tutige ku judge bodies well hudhoni wewe no nginya kirikano no wakigura kirauga Eri aringire thi ndu umenye agutha thi agethie colors ona
Tũrathiĩ Kiambu tũkwenda thuthuria ũmenyo nĩkĩ kũrathiĩ na Kamaka nĩ mũgũnda mwe na afukie Kiambu kwĩ maũndũ maingĩ tondũ menye no kuo tene gwatuĩka atĩ atumia nao ningĩ athuri atĩ anga magathiĩ athuri makathiaga kwa baba kũrora wikaro atĩ nĩo magirwo gũthiĩ gwakaga atĩ Kiambu amya kwenda andũ meragwo mainũkia athuri magakage kwa baba kũrĩ igũrũ rũgongo atumia kũu nĩ meragwo meragwo kwenda atĩ mũndũ angĩnogio nĩwe rĩ kwenda mahe steel wire mũndũ akainũka mathĩagĩra atĩ mathĩagĩrwo kahora kakati kathĩagwo kega mzee mũthĩ tũgũthondekire karĩa wendete na ũmenya rĩu Kiambu anga nĩ tũkwenda kũmũthuthuria tũtigwo na ithuĩ hau hao becitĩ mũndũ ũrĩa ũkwenda gũthĩra wake rĩ matu-inĩ nĩ makoranie na watheru ũndũ becitĩ makĩrore mĩrĩre na andũ mamenye at least ũrĩa ũkorwo gũthiĩ kunanga Kiambu gũtunagwo ngo tũtiunaga atuoi na rũĩ maĩ mũkĩrĩo nja nĩ gũkũringana nĩ Kiambu mwena ũrĩkũ ĩnĩ andũ nĩ merute Gĩthũrai Kiambu Gĩthũrai nĩ Mũrang'a nĩ Kiambu by the way mũndũ gwĩtwo zake gũkũ Kiambu amuga atĩ gwitũ Mũrang'a nĩ kwĩrĩ irĩma ona kaba irĩma tondũ mũndũ ambata irĩma agathiĩ akaiga mũrigo wa ngo hau ici maguta colors ona gũcera Mũrang'a ngamba ona tarĩu rĩu kũnjokeria ngatho tũthiĩ kinya na bari anyway tũrore rĩera tũcoke tũkĩmenye ngathĩti ĩrĩa irakiuga tũmenye bũrũri ũreka ni form 1 rĩu nĩ maragĩthiĩ nĩ marathurirwo tũkĩrore process ĩyo ya gĩtari tũkũmĩrora tondũ na mai othe nĩ megũthoma no nginya hatirĩ option gũtirĩ kũikara na no ĩgatũmĩrĩrie ĩno nĩyo form ya class ya mũico koguo form 1 ĩno nĩyo ĩgũkorwo ya mũico ndũkage gũthiĩ thukuru ona kaba ũthiĩ ũkohĩgĩre kũu haya tũkĩrore rĩera coke tũkĩrore ngathĩti mũno makĩria ngatho cia mwanya ngũnyitio ũgeni oro rĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtirithania thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere na kũgariũra na ndeto ta ũrĩa igĩtariĩ na nĩgetha ũkiumagara ũkorwo wĩna ũmenyo wa nĩ atĩa na no wagĩrĩirwo gũkorwo akĩarĩrio twĩna kijana wa mwarimũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ hatarĩ kũrĩa marĩgu twambe tũmenye Kiambu gũikarĩte atĩa igũrũ rĩa ũguo twakĩigua maũndũ ti mega mwena wa atumia ti kwega Kiambu kwega karibu sana asante sana ndũĩ andũ ona matikĩrĩ na irio cia kũrĩa na nĩkĩo na mbeca irĩ umako nituge wakinyia mĩaka 40 rĩ mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcenjia tũmaũndũ tũigana ona kinya diet ũguo sabaci nginya ndekaruruma aca ũguo tũrakwĩra ũhoro wa fasting actually rĩu waigua mwĩrĩ nĩ wathiĩ thĩ rĩ nĩ wa slow down metabolism kana mũthĩĩre wa irio nĩ wathiĩ thĩ rĩu ndũgĩtige gũkĩrĩa mũno tia kũrĩa ũkĩragio hau na rĩu ũgakĩrĩa irio ciho cina hinya ũgatigane na tũmĩcere na tũkima na tũmĩcere na spaghetti na tũcipo
na cipo kwa sababu wega mundu othe kima na to pizza actually mundu eragwo atiri hindi ria urathukuma ri mundu athukumaga wina intention ya ukana ria wega thutha-ini riria ukanjiriria kuria wega ucio urerira ri mwiri naguo karega tondu ngiciagia kuria wega riu ni icio ma pizza hapana kuu tikuo kuria wega riu ni ucokerere ngwaci na nduma tucirio tusahi uguo tunyeni tusugu riu getha nginya tunyeni twa rugiri-ini tukahurura tugakima irio riu hindi iyo niguo waria wega ti micere kwa sababu wahoiti ungi kiria actually carbohydrates nyingi ri nicio ithukitie andu aria me over 40 na cukari muingi no tumia ni mendete tumirio ni ugugitwenda muthuri ni ugutwenda no nawe ni waigua atumia tumirio tutu ni tuo turamuri nyihanyihiai muri tuirio turia tuwega irio iria healthy njega na to nginya urie muno actually fasting ni recommended you can eat one meal kari ari mwe muthenya na ugukorwo uri sawa ame mundu uri amana ona matandatu kai kuru maiga kiburi kirumarumi kirwarumata na hitie kinyiria ndenoraga na no wageithio ndo cio ni kama wa Texas kinyozi mareo haria 87 na irimu no marathondeka andu makugeithia muno ona wanyoike waku ni twiriga kwaria wanyoike waku na nduta ekuria Kameme na ranjira kuu ni kwega uguo ugeithike icio na no wageithio ni Gerard Karoki hari uguo Ola Energy Bottles Lounge hari gitaru 24 hour service hey arari na gapati ni arathinja kanyama na turakiria karari agiroko ndirahito o hau gitaru ndahitukiire ngiruma twiri ngikigua nani uri andu maiguaga mega gwiciria andu gwiciria andu gathiko kuri that is great kuria form 1 kwina mathina ni maki maya tatiga tuthie karatathi kana bemwe nigetha turore ndateo ngathiti ya People Daily ni tondu turerwa ati kwina big fight for form 1 slots bare enu eraumana nako karatathi kana bemwe ngathiti no ya People Daily haria kianda ni ukuona gicunji kuma nuthu gucoka na kianda ni rona ndeto igi horo igi selection ya ciana iria yarikirie kirathi gia kanana na iria riu irakorwo igikigira kuria thiine wa form 1 na turerwo gutire nginya irathi cia kuiga gutire na facilities cia kuigana no haha ti undu mweru ona tigane macoguri mwenyo na gatata koragwo guku neugaga arimu mwiki o agacoka akaga guthi kumarora aheanaga circular no ni ndire ndamuona agithi korora kana circular ni irahingio no ru horo uyu wa form 1 tukoretwo naguo over and over ati ciana ni ihitukire na ni ciagirwo ni guthie national school ni ciagirwo guthie county schools no gutire na irathi njiganu gutire na facilities njiganu tariu ngirora ri Kabianga ri capacity yayo ni ciana 672 aria magirwo ni kuingira form 1 no aria ma apply ni 186357 riu ona korwo nowe mwarimu ri out of the 186 ri 186,000 ri ngiri 186 uguo ni kuga ati you can only take 10%. Icio ni ciana nyingi muno actually you can only take 5%. Less than 1,000 na aria maihuritie ni ngiri 186 na cukuru ciothe riu ikoragwo ihana uguo wathi kuri Alliance High ri mena vacancy 384 no andu 110 marenda guthie cukuru iyo kana ciana 110 cirenda guthie cukuru iyo na Kuru High mena slots 480 ciana 115 marenda guthie cukuru uriku cukuru ucio kuguo ri ni kuonania andu aria marenda kuingira handu hothe tondu turakienda 100% transition ri ni aingi uguo kwi andu meguikuruka riu na guku kianda no ngikona wihuritie njire ciana na aciari ungikona wihuritie national school no koyo national school umenye wewe ya manga ria the best na aria mena munyaka muno wa kuingira thiini wa cukuru icio kuguo kuu wetwo thie kuo ona na nyuki hai na kiria kinene muno Kabianga maigananitie na Maseno thiini wa capacity
Maseno High. Kabianga. Koguo gaka nĩ kaũndũ gekĩkaga mwaka the rush ya January ti ũndũ wa mbere ti hĩndĩ ya mbere na nĩ tũngĩkĩranĩte from this no nĩ kuga atĩrĩrĩ kũrĩ o andũ marakĩenda gũgĩthoma thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ kwaga maraga harĩa megwĩka atĩa megũthomera nayo thirikari nĩ tũmĩre ũũ mwatwĩrĩire 100% transition koguo no mũhaka mũheane mbeca kũrĩa thukuru nĩ ũndũ wa capacity building nigetha gũkĩgĩa na kũndũ mũrutwo wothe ũrarĩ na max 400 gũthiĩ na igũrũ ũcio agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ national school definitely actually from 385 gũthiĩ ũguo nginya 428 githĩ wa igũrũ ndararĩ ũrĩa ũrarĩ namba ĩmwe ararĩ na 428 acio othe nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ national school nĩ mekũiganĩra nĩ mekũiganĩra aya rĩu tũrũge mũno ũyũ ũngĩkana namba 5 namba 5 tondũ ona kararia ũhoro ũyũ wa mathomo rĩu rĩ aciari no megũrĩre uniform no mekwende kũrarĩ na ndereti ũrathiaga na mbere ya maũndũ uniform no hau kaĩ no gũtũhenia matũhenia no gũtũhenia matũhenia twĩragwo ũguo no uniform ciothe ikoragwo cukuru from national to kĩrĩa andũ arĩa hihi matendagia uniform mũno nĩ arĩa me day school no kũrĩa kũngĩ guothe uniform ĩgũragwo cukuru ona Macogu gĩte atĩ Macogu said the ministry has issued instructions atĩ gũtirĩ mwarimũ wĩna rũtha rwa kana responsibility ya kũgũra uniform na aciari makorwo makĩrĩhĩra uniform icio na mbia iria metagio no iguaga kĩndũ kĩragwo wishful thinking wishful thinking nĩ ta iroto cia mũthenya iria itakinyanagĩra nĩ ũrĩ wathiĩ gaciesta ũkarĩa gakima na tũnyeni ranji ũkaigua gatoro gakũnyita ũguo gaturũka rĩmwe hĩndĩ ĩyo ũraturũka ũreciria ũgĩtwarithia helicopter na wĩ magũrũ harĩ ũguo rĩu rĩ nake ĩno nĩ wishful thinking hatirĩ ũndũ okay it's too much about nothing gũgũthiĩ o ũrĩa gũthiaga tondũ gũtirĩ mũndũ wa kũ-enforce rĩu mũciari rĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ no ũhoro wa uniform no ũhoro wa uniform na irathi ici ciĩtagwo remedio nginya cia CBC atĩ kwĩna kĩndũ kĩrebatara kũremedi na ici ingĩ cia online irathi irathomwo online cukuru no tũcĩra twa gũthũkũmĩra mwarimũ na rĩu tondũ ndĩkĩrĩ kijana wa mwarimũ rĩ niĩ ndikũhũra arimũ mũno Macogu nĩ athiĩ ground aigua ũrĩa ground ĩreka atĩa ĩroiga mũciari atũrage mũhinyĩrĩrie na ta rĩu ũmenye kuma Januari ĩno bithi nĩ ĩkuongerereka last year nĩ ĩrongererekire na between 15 and 18% na next year no ĩkuongerereka na ona aya Macogu ũyũ kĩmwĩraga athiĩ athikĩre kĩrĩro gĩa aciari rĩ makĩrekererie nginya mbeca cia capitation rĩu rĩ mathĩna mau mothe tũkĩrĩ namo na development expenditure no aigua gũtirĩ rĩu mũciari nowe ũgwaka cukuru mũciari nowe ũkũrĩha school fees mũciari nowe ũyũ ũragũra uniform na ekwenderio ũrĩa mekwenda mũciari nowe ũyũ ũrĩ remedio na tuition online classes maũndũ activities ingĩ trip no mũciari ũrĩhaga educational tip ciothe no mũciari ũrĩhaga na token cia gũkĩ appreciate mwarimũ no mũciari koguo mũciari rĩ ena maũndũ maingĩ wĩhotore mũciari no Macogu ndarĩ hĩndĩ aragũtetera ĩno no circular terĩ ĩngĩ ĩno no ũkũrĩ no kamenya no kamũtugo karĩa ka Macogu rĩu nĩ tũcoke karatathi ka namba ĩmwe ũhoro wĩgiĩ kũrĩa DRC Congo rĩ no ũthiĩte na mbere na kũrehe warĩ mwari onake rĩu mũgathe retired Uhuru wa Kenyatta nĩaraingĩrĩire ndeto ĩno na president araria ma nĩ ũrĩa kũrathiĩ kũrĩa DRC ngũtarĩrie hanini kũrathiĩ atĩa tũteithie tũmenye nĩ gũkoragwo kwĩna thĩna wa mbara gatagatĩ ka itoi na thirikari ĩrĩa ĩrathana rĩu opposition rĩ mwena wa opposition ndũrakĩnyitanire na M23 nĩ revolutionary army ĩrũaga na thirikari rĩu opposition maranyitana nao marathondeka kĩndũ kĩretwo the River Alliance rĩ ndĩkĩrĩ ya gũkĩhũra thirikari na actually River Alliance ĩmwe ngwĩciria wabici ikoragwo gũkũ Kenya angorwo ndirahĩtia rĩu nĩkĩo mũnene arauga atĩrĩrĩ rĩrĩa twathiĩ in a certain direction tuone thayũ rĩ inyuĩ na inyuĩ nĩ mwambĩrĩria military style hatiragĩrĩire nĩ gũkorwo tondũ ĩno thirikari nĩ civilian
no na thirikari ĩrĩa ĩrathana DRC yathurirwo nĩ andũ nĩ thirikari civilian koguo nĩ ta rĩu President Ruto rĩ nĩwe CIC Raila mangĩthi manyitane na itoi fulani rĩu nĩwona nĩ manjia gũthũkia tondũ negotiation ta ĩno ĩrekwo rĩ ndĩngĩthi na mbere tondũ rĩu nĩ mwaingĩria military thĩinĩ wa negotiations icio ũguo nĩguo principal President Uhuru arauga we mũndũ wa opposition ndwagĩrĩirwo nĩ gũthi na direction ĩrĩkũ direction ĩyo ũngĩikara wĩ civilian utigane na itoi ici nigetha tuhote kugĩa na thayũ gũkũ DRC ĩtondũ onake no agĩthiĩ ũguo gũkĩgĩa ithurano agĩthurwo ti kuga atĩ wĩ opposition ndũngĩthurwo aca na president ni umwe wa arĩa makoretwo me mũhari-inĩ wa mbere na wĩra ũcio aheirwo nĩ Ruto hĩndĩ ĩrĩa Ruto ehĩtire akĩmwĩra ũhoro wa thayũ wa gĩcigo gĩkĩ nĩwe ũrĩroraga koguo rĩu akĩmũigua DRC na kũrĩa kũngĩ akĩmenya ena marũa ahetwo ma kũruta wĩra ũcio na araugire tũtingĩikia ngono no menya rĩu kũrĩa DRC maraugĩte andũ acio mararutire statement maikio ngono rĩu he maũndũ mangĩ ũtangĩka ona ũkĩgeragia kũnegotiate rĩ ndũngĩnyita andũ arĩa mũngĩikara nao metha-inĩ na andũ ayo menye mena hinya waigua nĩ M23 ĩtũrĩte ĩgeretie kũhũrwo nĩ thirikari na nĩ ĩremaga ti ta ũrĩa ithuĩ tũrihaga Al-Shabaab gũkũ na tũkamahota kana tũkaingĩra kwao Somalia na tũkamacaria na tũkamahota aya nĩ andũ mena hinya mũno koguo rĩu no wĩtigĩre kũmahutia kana kũmanyita tondũ manyitaga gũkaimĩra riots na especially mwena ũyũ wa East Congo nĩ gũkorwo na mbara nyingĩ mũno rĩu koguo no mũhaka it's a very delicate balance na no aigua bado nĩ mareheririe ambassador in protest nĩ ũndũ wa kuga thĩinĩ wa launch ĩno ĩrekĩrwo Kenya rĩ ya Rebel movement rĩ yekĩrwo Kenya nĩkĩ yes why Kenya ona korona we no urakare ũngĩkĩigua atĩrĩrĩ matharaita marĩa marakũhũraga hwaĩ-rĩ mathondekeirwo kwa neighbor na mathondekwo rĩrĩa woiga tũtikwenda services cia rĩu ndeto you would worry tũgwĩciria nĩ ndeto yagĩrĩirwo kũrekerwo na njĩra ĩna warie makĩria na nĩ wega tondũ president rĩ nĩ oĩ ũhoro wa initiative ici ciothe na nĩ akoretwo involved ona rĩrĩa arĩ president anageria kũrehe thayũ thĩinĩ wa DRC koguo rĩu ena ũhĩgĩrĩru wa ũhoro ũyũ koguo tũmũ entrust na wĩra ũyũ nĩgetha tũtige gũthũkia nginya diplomacy ũririkane nĩ tũrakareri ĩthiĩ nginya DRC nĩ tũraka farasi thiĩ nginya kũu so tũngĩtirĩndia atĩa nao twĩna mathĩna maya ma diplomacy na mena mathĩna ma mbara kwa neighbor kũhoreire rĩ ona kwanyu kwĩna thayũ haya tũrathiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ na no wega ngũririkania atĩ Username Investment nĩ maragwĩtĩra Serenity Springs kũrĩa Lanet mwena wa Lanet na nĩ project ĩkorwo gũkũrĩte mũno makĩria ndagĩka ta 20 peke yake kuma tauni ya Naikuru na nĩ hakuhĩ na kĩharo nginya kĩa kũrĩa mwena wa Nakuru International Airport. Serenity Springs Lanet ĩkorwo gũthaka gwa kĩrathi kĩa igũrũ no wake mũciĩ waku wĩhurũkĩre na wĩonere ũnene wa city ya Naikuru na oho ũkĩonagĩra ũthaka wa Lake Nakuru. Kwĩna maĩ na thitima, perimeter fence, estate gate na barabara cia thĩinĩ nĩ thondekerwo wega. Thogora wa gũtumũra broti ĩno nĩ milioni 299 na no ikie 150 icio ingĩ kwa ihinda rĩa mweri ũmwe kana ũrĩhe kahora kwa ihinda rĩa mwaka mũgima. Na gũthiĩ gũciona nĩ Jumatano na Jumamothi na gũtirĩ marĩhi ma transport. Ũrĩa ũbatara gwĩkana nĩgetha wĩyandĩkithie gũthiĩ kana kũigĩrwo gĩtĩ thĩinĩ nĩgetha ũgĩthiĩ kũrĩa ndũkarĩhe oro nakĩ. Ũrabatara o kuoya thimũ yaku wandĩke ndũmĩrĩri kiugo Lanet kũrĩ 2321. Andĩka kiugo Lanet ũtume kũrĩ 2321 na no mahorere thimũ kũhĩtũkĩra 0725 00022 0725 00022. Nĩ username agĩgwĩtĩra mawĩda harĩa Lanet handũ hega mũno makĩria na hahutĩtie barabara ya rami. Okay, tũgĩthiĩ na mbere no yagũrĩrĩkani na ciringi 300. Tũrathiĩ thigũkũ wiki ĩno nĩyo wiki ya kũhinga na no nyende ũhinge na mbeca. Thiĩ thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number 137171 account nĩ marega kiugo kana ndemwa K ĩkĩra 99 nĩgetha wĩhotanĩre 300 100 kana bonus ya 10,000. Oya thimũ yaku M-Pesa paybill number nĩ 137171 arega kiugo ndemwa K 99
wihotanire 300,000 100,000 kana bona ya 10,000 riu ri baba wanyu ari mwarimu mwarimu karathi kana baitha thaturi ni tuthie hari arutani ni tondu riu marerirwo miaka ni waire tigai kuhika ruo tanya gaki muthome miaka iri mwirutire kurutira thirikari wira for 2 good years na thutha ucio ni tukumuoya wira wa permanent and pensionable. Actually thirikari ni irekire wega muno ni kwashua arimu aya aingi ao me JSS junior secondary school junior secondary ni moyetwo meta interns magitumwo junior secondary nigetha magakimi launch ni uraririkana junior secondary ni kirathi kieru under CBC na koguo gitiari na arimu ona kundu kuingi gutire kwagia na arimu aiganu riu arimu aya ithathatu ni gatarire tio no wega arimu aya ni maramakaga kwaingira January tondu cukuru igukihingurwo January 8 ri kanao megukorwo me wira bado ni megu continue marero internship program ya thirikari na ya miaka 2 gutire mundu ungithii mwaka umwe wakirikia miaka 2 ri ukaheo assurance ati owe nowe ukandikwo ona korwo ndugakiandikirwo station iri uriri no we nowe ukandikwo thutha kurikia miaka yaku iri ya internship koguo kau ni kaundu kega ningi riu menye JSS to ni kirathi kieru ri tutire na capacity o uria tukugite horo wa cukuru ici ingi JSS ona nio hotererie ni mathina ti andu aingi mena lab tiga private schools kwanza public schools iria cia kuria mashinani gutire lab ya junior secondary matire kiharo gia uthakira irathi mahuthagirwo iria uguo ni kuga infrastructure no ri matirari na no aiguo na arimu matire tari wona mabuku mati developetwo mabuku maria meguthoma na mukirathi gike marathi grade 8 January riu andu othe mathire toro mundu uyu macogu ngwira ndakoragwo Kenya we ukona tari itheru riu macogu tura thabari nake kathiaga na munene ndigwiciria ni macogu ona ngathi handu akuagwo nginya agi munene agithi macogu ndiona atare uma Kenya yakwenda umagara ngionake ni reka atiriri hindi we ngitugika rishafu president ni agetha mundu wina haraka kidogo na mituki mundu wina mituki kidogo atiriri karatathi kana namba 8 ri kena ndeto wi haha nayo turero horo wigie maundu ma kugirabu migunda na ki riu turero horo wigie mugunda urari haria mwena wa Rwai na buri oho nginya thaa ici na wandikirietwo protected area hindi ya wathani wa Jubilee wa Uhuru wa Kenyatta na mugunda wa eka 1,600 ukigwo rungu rwa protected area riu gazeti notice ni rarivukirwo ni thirikari iria ikuo thaa ici na mugunda ucio uracokerio maretwo private developer ndui ni twamwirire atiriri twira wajaika wa Kongo hiti ndire yarithia nie ndaciuna rukomo kimenyia menye hiti ndire yarithia ndungenengera ngari mburi ciaku igutwarire ruru imwe iticoka riu haha no uria guthiaga tareke nyambe ngutaririe kihumo mugunda wa thirikari waima thiine wa thirikari wathie private hands ri ucokaga moko maya private ri makenderia thirikari noguo niguo mbeca cianyu ciekaga atia cithia mihuko ya andu riu haha hena ndiru irathondekwo mugunda uyu urari wa thirikari unengerwo mundu acoke mundu uyu tondu thirikari ni bataire water treatment plant ino ri mundu uyu enderie thirikari tondu ithe thirikari no iramifata irakimibatara riu ona urarigwo iratwarirwo na kaundu kau takanyitithania na riri page 2 haha ino ya maundu ma migunda haha arisia arenda kwa amend watho wa migunda nigetha National Land Commission itunywo mahinya ena itanya riu mahinya maya macokerio cabinet secretary kwa thiko na power na magatariria mahinya mamwe ri maria marenda marutwo NLC ri ni maria makurenew lease ya thira itwaro ministry riu nio mariugaga no kurenew no takurenew one atingethi riu hindi mukuiywo ti ringi no riu ri na biru no ibunge ni ibunge maundu maya ni twamonete na tukamwira ati ira give cabinet secretary powers na akaheo nginya watho wa riri kwaya migunda compulsory imagine to compulsory acquire public land on behalf of both riu taru mangitua gwaka demu mantua gwaka demu kana bara kana kini kuri compensation riu kugo ni kuga atiriri mundu uyu gwitwo CS wa lands ri niwe urakwaya migunda iyo
kia hinya agacoka agacompensate agakorwo nowe ũrarĩha no anyita agacoka agakorwo rĩu lease nĩwe ũrari new nĩwe maũndũ mothe NLC atigĩrwo kĩ NLC ndĩgũgĩkorwo ĩkagui kaheo gatarĩ magego okay Kameme keke tuigue bunge kana karĩa gakoka kana gatingĩrũma rĩu na bunge nĩ ĩgwĩtĩkĩra na njĩra ĩno mũtiagĩthurire tũgege tũtheri mũgĩtũikia kũrĩa nĩ ũraiguire kagege kangĩ na haha ũguo gakiuga niĩ ona ndiarĩtie rĩu twamwĩrire o hau tũgege style megũthiĩ mauge mahĩtũkia rĩ nginya kamũgũnda kau kena hau hanyu ga public karĩa gatigĩirwo mũnanda na ka thibitarĩ na karĩa ga borithi rĩ ũkũigua tuothe ningĩ nĩ twanengerwo na cirĩneanagwo cigacoka ikendio kairisi arĩa atĩa ciĩkagwo waga kũriniũĩrwo rĩ nganengerwo na niĩ ngenderia thirikari rĩngĩ na tũgathonga tũthongete no rĩu reke tuge atĩrĩrĩ gũtirĩ wĩrira agĩthiĩ tagĩcoka na mũrega akĩrwo ndarega akĩhetwo haya mwĩhurunjĩri nĩ akĩũragia ikĩũmbũka nake mwĩtemengeri ũcio ndangĩũrio na irahothi ikĩoa rĩu nĩho tũrĩ rĩu na tondũ nĩ agwĩthurĩra rĩ ndĩrĩ gorwo nĩ tũthiĩ karatathi ka namba 3 na ndĩrona Mũrũkomeni nake nĩ ambia kwaria twatigĩte akĩaria cia JKIA rĩu Mũrũkomeni rĩ nĩ aroiga andũ nĩ magĩe na ũmenyereri mũno barabara-inĩ rĩrĩ tũrathiĩ Mambũra nĩ tondũ tũrerwo atĩrĩrĩ a total of 3,999 lives nĩ irĩkĩtie kana ũcio nĩ andũ arĩa marĩkĩtie gũte mĩoyo yao kuma Januari 1 nginya December 7 okay kũragĩtuĩka nyamba nĩ ikaikũrũkĩte statistically namba ĩno ĩthĩ ũkĩringithania na mwaka mũthiru na no haha twĩ haha nawe rĩ na twanera Mũkomeni rĩ ona ũrĩa warĩ mbere yake twanamwĩra thĩna wa Kenya ona ti pedestrian kana ndereba kana kĩ thĩna wa Kenya nĩ barabara itirĩ marũri kũrĩa kwĩna bump guothe gũkũ tũthiaga rĩ ti gũcore kũrĩa kwagĩrĩire nĩ gũkorwo kwĩna speed limits ici aragweta rĩ ona ti nyandĩke hatirĩ kĩndũ clear koguo rĩu ithuĩ tũtwaraga bara na imagination ona kũrĩ mũndũ ũrĩria atĩrĩrĩ na nĩ ndereba matatũ recommended speed ya kuma barabara rĩu ya barabara ĩno rĩ ya Naikuru ĩtagwo Naikuru Nairobi Nakuru highway nĩ speed limit ya gũkorwo iki rĩu ĩrĩa ĩigĩrĩ nĩ 110 no icio ingĩ nĩ igana ĩrĩa ĩna igĩrĩ tarĩu ĩno ya Waiyaki wĩrĩ ndĩkĩrĩ na ithatũ rĩu rĩni ya thĩinĩ ndĩkĩrĩ 110 nĩ wonaga nĩ kũndũ kũmwe nĩ mandĩkĩte kũndũ kũmwe nĩ mandĩkĩte ĩyo ndĩrĩ yandĩkwo tene nĩ yandĩkĩtwo rĩrĩa ĩrarĩ ngũrũ no rĩu thaa ici ndũĩ ona ndĩrĩ yandĩka it's 40% done ona markings iria ciho rĩ ũkĩonaga ithiĩ igĩcenjagia na icemanagia na mũndũ ũkona harĩa agerete rĩ haya number 2 rĩ we nĩ ũrĩ wona gĩkĩrĩro kĩa andũ gũtirĩ footbridges koguo andũ matũnganaga na ngari gũkũ thĩ na nduthi na ndigiri na indo ciothe arabu kwanza nduthi nacio ngai reke ngwĩre ti kwenda nduthi mani barabara ĩno rĩ nginya nĩ ũmaiguagĩra tha rĩmwe arabu no amenya andũ nduthi ona rĩmwe nĩ marakĩria njano nuna tũmĩanya tũtũ ndiũkaga twa matawa nĩ tũmĩanya twa matawa maimagĩrĩra makunũkaga ta nguya na andũ a nduthi by the way rĩmwe nĩ ndigagwo atĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũthiĩ raini ĩrĩa ya mũico biũ mwena wa Ihiga handũ ha mwena ũyũ wa left ũyũ ikara kũrĩa mũico ũyũ ũngĩ nĩgetha ũtige kũ risk wonaga ng'ang'anĩte Ihiga-inĩ ang'ang'anĩte na ngari na ngari obviously nĩ ĩragĩteng'era gũgũkĩra koguo no mũrehe disaster nginya mũndũ wa mũithikiri nĩ ũkoraga mwena ũcio rĩu rĩ no bado bara ĩyo ti ndĩku it is 40% done na kwĩ project nyingĩ mũno cia bara irũgamĩte nĩ ona wathiĩ Thika super highway ona tondũ yarĩkire ũkoraga onayo rĩ signage ti njega koguo Mũkomeni ona akĩaragia rĩ ona akĩraga andũ tũtirera andũ matige gũtuĩka kĩabu no rĩu ona harĩa ũngĩtuĩkĩra kĩabu rĩ ti hamake ti hake ti hathondeke bara ingĩ ona nĩ thererie nĩ kĩguo nĩ ciathire koguo nĩ ciagĩrĩire nĩ gũcokererio arabu namba 2 NTSA rĩ nĩ ũrigagwo nĩ wĩra wao NTSA magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mainũkĩte othe tondũ othe mathiaga bara kũrogota mathiaga wethambia nayo traffic rĩ nĩyo ĩyo mathiĩ kũrogota rĩu ona tondũ Mũtiamba yoigaga gũtirĩ na corruption barabara rĩ ngwĩciria onake ndatũraga Kenya ona ta rĩu ũgũkĩmakora
tutige na andũ aya nduthio harĩa gĩtarũ ndũkũmona makĩoya kĩrĩa maroe rĩu rĩ ndeto hena ndeto ihaha ngwĩciria nĩ njega ici nĩ cia kũrakaria rĩmwe mũndũ cia barabara no namba ĩyo nĩ ĩgwĩte no twende igwe makĩria no twende igwe makĩria koguo andũ matuĩke very careful especially mũgĩkĩra bara ona kũu gũtarĩ gwake rĩ kĩra very careful tondũ rĩu rĩ kaboka mĩona ĩgakĩrĩka ũrĩ ona hinya no ũkĩhota kũmĩhũthĩra na no wega tũkĩinĩkĩrĩria tũrora ndeto ĩno ĩgiĩ ngirimiti ya Kenya na kũrĩa European Union na mbere nĩ nyambe ngũririkania ndĩ na thendi ciringi 300 ngiri 100 na ngiri 10 ũreka atĩa ndũe thimũ ro rĩu M-Pesa pay bill number nĩ 137171 account nĩ mtandĩka ndemwa K wekĩra 99 nĩ weyandĩkithia waya ũkorwo ũkĩhotanĩra ngiri 300 ngiri 100 kana ngiri 10 cia bonathi nĩ pay bill ya 137171 andĩka ndemwa K ĩkĩra 99 nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ciringi ngiri 300 kana bonathi ya ciringi ngiri 10 tũgĩthiĩ na mbere tũrarwo ũhoro wĩgiĩ ngathĩti ya People Daily karatathi ka mbere harĩ rũgongo nĩ kuona Kenya EU sign trade agreement na ndeto ĩno ndĩrona makĩria thĩinĩ wa karatathi ka namba 17 na nĩ mũndũ ũngĩenda gũkĩũria haya ndĩrona mabũrũri marĩ maingĩ 27 mabũrũri ma Europe nĩ maingĩ na magũraga indo iria mahũthagĩra nĩ trilioni 16 in dollars icio nĩ mbeca nyingĩ mũno na nĩ wakĩigua gũkũ by the way generally Europe nĩ tũtwaraga mahũa nĩ tũtwaraga mĩciri nĩ tũtwaraga makorobia nĩ tũtwaraga kahũa nĩ tũtwaraga macani ta rĩu kahũa nĩ ndĩronire by the way nĩ maragũra directly koguo no warie na andũ a Java na Starbucks moke magũre kahũa gwaku angĩkorwo kahũa gaku kena quality njega no na rĩu thoko ĩrĩa nĩyo tũroria atĩrĩrĩ ĩhingũke number 1 na number 2 ĩkorwo ĩ duty free ĩtarĩ na tũmaũndũ atĩ quota atĩ rĩu ndũngĩendia ikombe makĩria ma 10 rĩu ithuĩ tũhingũrĩrwo twĩrwo mũndũ endia ikombe iria enacio tondũ twĩna quality ta rĩu macani ma gũkũ nĩ quality njega kahũa gũkũ nĩ quality njega nĩ wonire nĩ tũrahanda nginya Ruiru 11 nginya kũrĩa Kĩrĩnyaga hĩndĩ ndarĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga ngĩkora Ruiru 11 nĩ ĩrakũra wega mũno ũguo nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna quality rĩ no tũhote kwendia Europe nao Europe me willing kũgũra rĩu no aigua nginya kahũa nĩ maroka directly handũ ha matinde makĩgera kwĩ broker rĩ magoka makegũrĩra kuma mũgũnda makagũra kũringana na tani iria marenda nona rĩu maũndũ ta macio nĩmo megũteithia sector ĩno ya kahũa tondũ nacio broker nĩ iramehinyĩrĩirie mũno na haha your excellency bwana Gachagua rĩ ũigue marehe othe mũndũ wothe wĩna interest ya kũgũra kahũa nĩ oke aingĩre coffee farms ethurĩre quality ĩrĩa kwenda koiga raini ici nĩ ciakwa kuma rĩu nĩ niĩ ndĩrĩgĩraga mũgagĩcainanĩra ona ti honda ũrĩa gũgĩũkĩrĩra tondũ andũ aya mararĩha na dola na inyuĩ andũ arĩa mũrarera kahũa rĩ nĩ mũteng'ere bengi mũhingũre dollar account mũcoke mwarie na andũ arĩa maragũra directly na haha Nairobi nĩ hakoragwo na coffee auction Nairobi Coffee Exchange nĩguo ĩtagwo na tondũ nĩ gũkĩrĩ na arĩa mohĩgĩrĩire hau coffee auction rĩ we kahũa karĩa ũrenda gekwo auction rĩ to gũkĩrehe mwarie na agent nĩgetha kahũa kendio haya tondũ nĩ mũhaka rĩu tũrore mũno ũcio haya nĩ tũrore nĩ twinĩkĩrĩria ndĩrwo mathaa makwa nĩ magĩthira nĩ tũrore thĩinĩ wa Daily Nation karatathi ka mbere kararia ũhoro wĩgiĩ mathukuru nĩ tũrakĩmũra haha na nĩ twakĩrwo kabianga na nĩ twaria ndeto cio cia mũrukome nĩ twaria nĩ tũthiĩ harĩa rũgongo atĩ the Vatican now okays blessings for gay couples but with a caveat not news karatathi ka namba 11 tũrarwo atĩrĩrĩ atĩ the Vatican yesterday nĩ ĩrakorirwo ĩkĩrathima ihiko cia hũra ũmwe as long as they are not in contests related to civil unions or weddings tukerwo atĩrĩrĩ rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere rĩrĩ nĩ rita nĩ ica ikuhĩ nani atĩ nĩ ica ikuhĩ nĩ Vatican ũraririe na in a document approved by Pope Francis the Vatican nĩ ĩrakorirwo ĩgĩkĩmbaki ũhoro ũcio wĩgiĩ andũ a hũra ũmwe nicio ndikwaria mũno
ndakwirire atiriri na ni tene ona ti riu Catholic nĩ metĩkĩrire ũhoro wa hũra ũmwe ona wauga nĩ conditional rĩ no ndũĩ no aheana andũ arĩa makĩambĩrĩirie ti Anglican ona magĩkoragwo na hunjia mahikanĩtie hũra ũmwe na Presbyterian koguo nĩ gwĩtĩkĩrĩtwo makanitha nĩ metĩkĩrire nĩ manyitithanagia mohiki tondũ mohiki mothe rĩ manyitithanagio nĩ thirikari na makanyitithanio nĩ kanitha magakĩrathimwo nĩ kanitha. Ta imagine yo pope aretwo nĩ Jesuit kana aretwo ndwa kũrĩa US. Jesuit pope. Jesuit priest yo. Priest nĩ kuga nĩ mũtheru. Priest ndakĩrĩ ũrĩa ũkũheaga kĩrĩa thakramenti harĩ. Na akoretwo arĩ ũtũrĩrwo nĩ a well known advocate for LGBTQ believers. Said the document was a major step forward in the church ministry to LGBTQ people. Riu ona ni hakinyaga handu ukarigwa atiriri kana kanitha twathire nigetha turumĩrĩre kĩrĩkanĩro ĩ kana twathire nigetha mũndũ arũmagĩrĩre ũrĩa ekwenda no ndio kĩrĩkanĩro-inĩ kĩu kĩrĩkanĩro-inĩ o kĩu nĩkĩo kiugĩte atiriri ndiĩ kana nĩ Timotheo weragwo mahinda ma kũrigĩrĩria nĩ gũgoka andũ aremi rĩu rĩ ti wacio andũ aremi na andũ matarĩ tha na andũ mendete mbeca gũkĩra ũrĩa mendete Ngai na ũrĩa mendanĩte wenyewe na nĩguo twĩrwo mũndũ nĩ thomera kĩrĩkanĩro na nĩgetha tondũ tũrĩgwo hĩndĩ ĩyo nĩ ĩgakinya andũ aingĩ nĩ makambia gũtwĩraga Ngai haha Ngai haha Ngai haha koguo nĩ wega ona ũkĩhunjĩrio ũgakorwo nĩ ũĩ nĩ ũnyitaga kĩrĩkanĩro na thaa ici gũthiĩ mũndũ tangĩgũra kĩrĩkanĩro ona gĩkĩrĩ online Johana wa kũguũrĩrio ugaga atĩrĩrĩ umai kuo augaga umai kuo kũu rĩu kwarehwo maũndũ macio rĩ kai ate mũtikanyitanĩre na andũ aya kanitha-inĩ arũme kwa arũme ahiki kwa ahiki tũtingĩcoka maũndũ macio ona thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ nĩ na ũndũ ũcio ti biblical ti wa Ũgĩkũyũ ti wa ũndũire ona wa Mũnjaruo kana wa Mũgĩthii kana wa ona ũngĩũria Aragaro nĩ egũkwĩra ũcio ti ũndũire na ti Ũkristiano rĩu nĩho Johana wa Kũguũrio oigire makinya mahinda marĩa rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩthahu kĩarũgama harĩa hatheru umai kuo tũtiakĩrũgamia thahu rĩu rĩu rĩ nĩ tũinũke tondũ Poli rĩ Poli rĩ tũcio aciona atĩa no mwĩre nĩ thengio nĩ ũndũ wa ihinda rĩu Poli nĩ arega na ndeto icio nake nĩ acirega ona niĩ nĩ ndacirega rĩu ũguo nĩ kuga kanitha icio ithatũ rĩ tondũ nĩ metĩkĩra rĩ nĩ ithatũ kana rĩu nĩ igĩrĩ rĩu arĩa metĩkĩrĩte ndakwĩra nĩ Presbyterian na Anglican Presbyterian nĩ akĩrĩa aya Scotland ĩni sawa na wa Anglican ndĩkĩrĩ no ya King Charles no Vatican wa gũkũ nĩ araregire Catholic ndĩkĩrĩ ya Vatican and actually wega wa the churches thĩinĩ wa Kenya nĩ iregete Africa mũnyaka witũ thĩinĩ wa Africa rĩ nĩ tondũ traditionally ithuĩ maũndũ maya tũtimoĩ twacoka kũrĩ athuri a kĩama twamoria matwĩraga atĩrĩrĩ kana ona athuri othe matwĩraga atĩrĩrĩ ũcio ti wa ũndũire witũ na tondũ no ithuĩ twĩ makanitha-inĩ rĩ nĩkĩo tũregaga no igua angĩkorwo kĩongo nĩ kĩauga rĩ ũhoro ũcio no ũgoka mwende kana koguo umai kuo tene no mũkũreherwo tondũ Pope auga nĩ egũcera rĩ agacera na document irĩkũ amenyithĩte na moko ũrĩa wa Canterbury auga nĩ egũcera rĩ agacera na document irĩkũ na waririkana Anglican na Catholic nĩ masainire pact ya ecumenism makĩnyitana rĩu ahunjia nĩ mathiaga across ĩta nĩ ũrĩũria andũ a Anglican nĩ megũkwĩra rĩu rĩ ndũreke tũwicĩre andũ mambura mega tondũ rĩu tũgacemania mwaka mwerũ show itũ ya Tuesday rĩ ĩno nĩ ya kũhinga mwaka na githĩ ndiakwĩrire gwakinya January 3 mwaka nĩ wathira ũcio nĩ wainĩkĩrĩra rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ matũsupportĩte rĩ kuma gwĩ timu ĩrĩa ĩkoragwo harĩa background arĩa marahutia switches na macini na kĩ magĩe na Christmas njega na mwaka mwerũ mwega na arĩa matũthikagĩrĩria arĩa matũgeithagia arĩa tũcemanagia magatwĩra nĩ ngũĩ ndanakuona andũ acio othe mũgeithĩke na mũgĩe na thigũkũ njega na ti kũrega ndaregire gũka end of year party ti kũrega ndaregire nĩ kũremwo ndaremirwo maũndũ nĩ maingĩhire mũno tondũ niĩ ndamĩbangĩire Friday rĩu yagĩũka mbere rĩ ngĩkiuga nĩ wega arĩa meho mathiĩ na mbere nĩ njũĩ nĩ mwakĩrĩ na party njega
mburi no muhaka ona mende nge Januari no tugucaria kabisa indo cimoko kore gucaria icaragio na mume ukimere kaguruke Kameme gatihanaine na ke muhu ucua na itionagwo ni ithayo nigetha mwaka mweru ri prosperity o twa mahoera ri ona kama wa Texas yagie na prosperity mundu gwetwo Wanyoika wa Kungu mundu gwetwo Gerard prosperity oni twa muhoera inyuothe nginya guku studio na guku kwa Media Max. Asante sana. Na wewe gukwega no gena mahinda mega ni director wa njira tukionane Januari mwathani akomenyere wathie ukire uri gukwega tuke tuhingure mwaka. Asante sana. Asante. Thank you makiria turoiganira uhoro uguo ni tondu riu ni mwaka turahinga na ringi twagukwa kugia na ihinda ringi thiini wa mitambo-ini no ti ati kuumita tutikuona na mtaani. Kama una sikukuu tuitie bwana, sisi tutakuja obesi tukamiaririria Januari. Okay, thank you makiria ni tondu wa mahinda macio tukwamba guikiria noni bwana wange thioerere mwaro nigetha tutereve thiini wa ikereka riri tukiambiriria akuhe mbeca 300,000 kuitukira pesa pay bill number 137171 arika demwakei wekira 99 ni ukorwo ina kanya ga kwihotanira 300,000 kana 1,000 kana bonus ya 10,000 ndagika ithano tugicoka tuke na muhotani ndugathie kuraihu. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa